Amukira ngeithi hwaini uyu wa tariki 17 mweri wa gatatu mwaka wa 2023 na ni mwihoko wakwa ati ni watidia thayo na igatho muno makiria ni guthie na mbere gucagura station ya Kameme TV maya ni mohoro Matuuraini na ni maigi andikitwo matinda magikuhaririria no reke twambe tungetie mamwe ma maria tukuharirie. Borithi kuhuthira riera ria kuruta maithori kuharagania muingi ucemani-ini wa Azimio Kiambu. Ni uru wake janta thina angenda guka kunywa cai ntukumwa mukiro atumwamukagira nini wa president Rigathi Gachagua kuga ndere na uthu na uria wari president Uhuru Kenyatta na bata wake ni kunyitithania kirima. Atongoria a dini ya Gĩithĩramu, Akristiano hamwe na muingi kururungana Mombatha makiregana na gwitikirio kwa wiyathi wa ngwatanĩro cia hũra ũmwe. Nĩ ngatho o rĩngĩ nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waku mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Nyambura wa Wamuca rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege na tũkĩambĩrĩria mũcemanio wa ngwatanĩro ya Azimio kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ ũthararirio kwa ihinda inini rĩrĩa borithi marekereirie rĩera rĩa kuruta maithori kugeria guthararia muingi uria ũgũthikagĩrĩria atongoria. Ona gũkĩrĩ ũguo atongoria no mathire na mbere na kwarĩria muingi gĩtũmi kĩa mũrũrũngano wa Jumatatũ makiuga atĩ matikũguoyohio maya magithiaga na mbere. Ambunge kenda aregani kuma kĩama-inĩ kĩa ODM nĩ morĩtie muingi wa Nairobi ndũgetĩkĩre gũgekuruhania thĩinĩ wa mũrũrũngano ũrĩa ũtabanĩtio nĩ Azimio muthenya wa Jumatatũ kiumia gĩũkĩte. Watu wa Kiambu, hii ni kuonesha kwamba ile kitu tunafanya ni kitu ya haki ama namna gani? Kama umesalia siku moja mwa mkono sawa huyo askari ambaye anatupa tear gas, yeye alikuwa ananyonya mama yake wakati ulikuwa tunapigania. Ajue hiyo kiwango tumepita. Mati barathikirwo agĩtũrũĩrĩra aya nĩ amatũhingũrire barabara gũkũ tumenyerere twarekeria kaũndũ gaka twarekererio ndũũ ũkũrĩra na ũndĩrie. Nataka niwahakikishie Wakenya wenzangu, maandamano ya Jumatatu yatakuwa ya amani, lakini polisi wasifanye yale wamefanya hapa Kiambu. Huo ni uoga mtupu. Mimi nataka kuomba hivi, tarehe 20 Monday, sio kusema ati hivi na hivi na hivi. Mimi nataka mrudie after me. Say Ruto must go. Ruto must go. We want to categorically state that we, the undersigned, will not be participating in the planned demonstrations. We equally urge our constituents to do likewise. We encourage those who will join the demonstrations to return to their normal economic and social activities as soon as possible, especially those who are engaged in agriculture or some form of farming, to take advantage of the current rains to plow and plant. We firmly believe that the current economic challenges facing Kenya will not be resolved by political confrontation and other forms of political partisanship. It is time to have a national economic dialogue to find solutions to our collective economic challenges. Hata Ruto aseme, hata Ruto aseme, hata Ruto aseme, sisa tutarudi nyuma, hata Ruto apinge. Na tugitigana na icio hatire uthu o wothe uriho gatagati gakwa na uria wari president Uhuru Kenyatta. Eno ni mĩario ya munini wa president Rigathi Gachagua uria ugite wira wake munene ni kunyitithania muingi wa gĩtarũ kĩa Mount Kenya niguo gĩtarũ gĩkĩ kihote kugunĩka na tabarĩra cia thirikari. Oho Gachagua nĩaugite nĩekũhithũria aria maugumanirie ciringi bilioni 6 thirikari-inĩ hĩtũku thogori-inĩ ya shares kambuni-inĩ ya ũkinyanĩria ya Telcom.
Munini wa President Rigathi Gachagua augite ndari na ũru na mũndũ o wothe akiuga rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũtungatĩra mũingĩ no ti gũtindĩrĩra ciĩgiĩ gĩthurano kĩhĩtũku. Gachagua agĩtĩtĩrithia ona gũtuĩka matiarĩ mwena ũmwe na ũrĩa warĩ President Uhuru Kenyatta hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka mũhĩtũku, ndogo yake na Uhuru no mata. Ni Uhuru wa Kenyatta njĩrĩ thĩna atũraga hakwa barabara-inĩ ĩno ngĩmũteithia atuĩke mũthamaki wa Kenya. Mũciĩ nĩ aũĩ anaruirwo gũkũ nĩ nyina Gachagua angĩenda gũka kũnyua cai nĩtũkũmwamũkĩra tũmwamũkagĩra angĩnjĩta tunyue cai nĩ ngũthiĩ tunyue nake na ningĩ no wa nyũmba ĩno itũ. Amwe ya atongoria arĩa marĩ ngwatanĩro-inĩ ya Azimio kuma kĩrĩma-inĩ arĩ nĩ hamwe na mũmbunge wa Iyala Kanini Kega na mũmbunge wa Gũthukio Sabina Chege nĩmeranĩire kũrutithania wĩra na thirikari ya Kenya Kwanza. Gachagua kiuga gĩbarũa gĩake kĩnene nĩ kũnyitithania gĩcigo kĩa Mount Kenya. Nĩ mũĩ Kanini ũrĩa anumaga na kũhũra akiugaga ndikohwo kamĩtĩ njohwo kĩgongo nĩgetha andũ mandehagĩre ũcũrũ kuma gĩcagi. No niĩ ndĩ mũtongoria ũramenya ũrĩa areka na ningĩ niĩ ndĩ ngoro njarie mũno na niĩ ndingĩrora maũndũ marĩa mahĩtũkire ma gĩthurano bũrũri ũno kũrũgama ũngĩrũgama na ndingĩtĩkĩra. Ndĩna wĩra mũnene mũno wa gũteithia President William Ruto na ndĩranjiria gũcokanĩria kĩrĩma harĩ we. Ciĩgiĩ mũrũrũngano ũrĩa ũthaganĩtio nĩ ngwatanĩro ya Azimio mũciĩ wa Nairobi mũthenya wa Jumatatũ, mũnini wa President nĩahoete mũingĩ wa Mount Kenya ndũkanekuruhanie mũrũrũngano-inĩ ũyũ kuona gĩcunjĩ kĩnene gĩa biacara mũciĩ wa Nairobi nĩ ciao. Kwenda kwĩra andũ a nyũmba itũ anake aitũ ndamũthaitha ndikae gũikio gĩterenga-inĩ mũhenio nĩ mũndũ ũrenda kũhũthĩra andũ arĩa angĩ nĩgetha atĩ tũmwarĩrie tũmũhe ngeithia atĩ oke thirikari-inĩ arĩ we ũrũmĩrĩre mũndũ nawe mwana wake ndangĩmũrehe hau. Na thutha wa kamĩtĩ cia mbunge iria irathuthuria thogori ya shares kambuni-inĩ ya ũkinyanĩria ya Telcom kwendekithia arĩa maragwetirwo thogori-inĩ ĩyo arĩ nĩ hamwe na ũrĩa warĩ mũnene wa ũtungata wa mũingĩ Joseph Kinyua, ũrĩa warĩ minister wa kĩgĩna Ukur Tani na ũrĩa warĩ minister wa ũkinyanĩria Joe Mucheru. Mekinyie mbere ya kamĩtĩ ĩyo, Gachagua augĩte gũtigĩrĩra arĩa othe makuruhanĩtio ndeto-inĩ ĩno nĩ mamenyekana. Ira nĩ ũraiguire control of budget yakiuga 6.1 billion cia Telcom cikĩiyo na ikĩgayanwo nĩ arũme ngayano njĩthĩ. Thirikari ĩrarĩho na andũ ayo nĩ wici mũtari ũrathiaga na mbere thĩinĩ wa thirikari. Nĩguo ũthuthuria ũyũ wambĩkwo, mũrũgamĩrĩri wa budget Margaret Nyakango nĩwe wahithũririe harĩ ciringi bilioni 15 iria atindĩkĩrĩirio arekererie nĩ Ukur Tani thikũ nini mbere ya gĩthurano. Ciringi bilioni 3.1 ciahũthĩkire kũrĩha kambuni ya Jamhuri Holdings ũgũri-inĩ wa shares cia kambuni ya Telcom. Gachagua rĩu akiuga atongoria thirikari-inĩ ya hau kabere mathire na mbere kũgumia mbeca cia mũingĩ ona thutha wa President Ruto kuoya ũtongoria. Mbeca icio cia Telcom iraigwo 6.1 billion. Twĩroreire ũguo. Ndũni ndaugĩte kũrĩa Kasarani atĩ twakorire mathandũkũ matarĩ kĩndũ. Tũgĩcoka kuma Kasarani twakorire nginya mathandũkũ nĩ marathire. Ciairwo tũrĩ o gũkũ. Twetere ĩndĩ no cira warĩ igoti-inĩ rĩ. Twatwarĩtwo to no mahotane. Matwarĩte cira tũtikambe kwĩhĩtithio maiye kĩrĩa gĩatigarĩte. Na andũ acio nĩtũkũmanĩrĩra na marĩtwa nĩgetha andũ a Kenya mamenye atĩrĩrĩ andũ arĩa mabũrire Kenya nũ. Mũnini wa President arĩtie hĩndĩ ya gĩikaro na andĩki a mohoro a ceceni iria imemerekagia na thiomi cia Gema. Na tũgĩtigana na ciĩgiĩ ũteti, ahũri biacara gĩcigo-inĩ kĩa Naivasha kaunti-inĩ ya Naikuru matigĩtwo magĩtara hathara ya mamirioni ma mbeca anĩ thutha wa biacara ciao kũrara ikĩmomorwo ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ, ũndũ ũrĩa ũrerĩkana ũcũngĩrĩirio nĩ ngucanio cia mũgũnda. No gũkĩrĩ ũguo, borithi nĩ marahotire gũikia ngono nyanake 30 iria iratwarithagia na mbere ũmomori ũyũ na iria irerĩkana irakuĩtwo kuma Nairobi. Mwandĩki witũ Kĩnuthia wa Njoroge no tũharĩirie riboti ĩno. Tigari ma biacara cia ahũri biacara gĩcigo-inĩ kĩa Naivasha thutha wa nyanake iria irekũĩrwo irarutĩtwo gũkũ Nairobi kũrara ikĩmomora biacara ciao, ũndũ ũrĩa kũrerĩkana iracũngĩrĩrio nĩ ngucanio ya mũgũnda. Na nĩtũrakarĩte mũno na tũkaigua ũru mũno nĩ ũndũ ũtukũ wa ũmũthĩ tũrokire gũkora maũndũ ma gĩthemba gĩkĩ. Tũretwo ũtukũ
tuke tukore andu marehirwo ni ngari ya forward travelers o kuma Nairobi nginya guku Naivasha utuko wa thaa 9 moke mamomore na manange indo kurerikana ngucanio itumukite gatagatĩ ka ene mũgũnda ũyũ a hau kabere arĩa macokire kwenderia mwonjoria ũngĩ mĩaka 5 mĩthiru rĩu magĩtetia kũmomorerwo biacara ciao kuona mararĩ na watho wa igoti wa kũrũgamia ũmomori ũyũ. Maũndũ ma mothe mũrona mekĩkĩte gũkũ ti andũ angĩ arĩa matũheire risi gũkũ me thutha wa maũndũ ma mothe mekĩkĩte. Gĩtũmi nĩ gĩkĩ, wangomborithia handũ waigua nĩ kũiywo ũtukũ na ndũgũkona ũkĩmenya ngĩthita hathara mbeca cigana. Na nĩ twani na mwaka ũmwe rĩu rĩ indo citũ nĩ cianangirwo ngari tũkĩmĩcagũra twamĩcagũrire yaugire ranjaria na kĩa ta njĩrai atĩrĩrĩ andũ a media andũ a mekũrora kũ ni ndani hakwa nĩ thite hathara ya kuma 500 tondũ rĩu akon TV nĩ ibunjirwo ĩkoragwo na ĩrĩ o hau ũguo radio irarĩ kũu microwave mabati fridge ũtũrangwo kiria la tiria ya gũthima nyama gĩcicio kũragwo nĩ indo nyingĩ tondũ nginya indo cia kũrĩra no ũrigwo itwarirwo na maabitha a borithi arĩa mararĩ mũriũngo hĩndĩ ya ũmomori ũcio nĩ marekirie ngono nyanake 30 na kũhingĩrwo ceceni-inĩ ya borithi ya Naivasha na gũcoka kũrekererio na njĩra ĩrĩ na kĩriga. MCA wa wadi ya Viwandani agĩkũmithia kũrekererio kwa nyanake ici na gũkinyĩrĩria ũmomori ũyũ ũratabanĩirio mũgarũ wa watho na tiria kerĩ rĩ nĩ rita rĩa gatatũ niĩ njũkĩrire ũtukũ ũcio na andũ acio othe twahakikisha nĩ manyitwo na nĩ matwarwo borithi na maingĩrio ũmbi-inĩ no rĩu ngĩcoka gũkĩra thaa ici ngĩthiĩ kuo ndathiĩ ndamakora othe me mbathi-inĩ gwatuĩka matirĩ in custody ya borithi na ndĩrerwo nĩ OCPD. Rĩu nĩ makaire mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua makĩmũria kũingĩrĩra nĩguo kĩhoto gĩthingatwo na nĩguo mahotithio gũthiĩ na mbere na biacara ciao. Tũkiguĩte wega na tũrauga Deputy President last week or is it this week araririe media-inĩ Kenya ng'ima na bũrũri mũngima ũkĩiguaga atĩ gũtirĩ mũtugo ta ũyũ kwendwo kuonekana thĩinĩ na rungu wa thirikari ya handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Kĩnuthia wa Njoroge. Nĩ ngatho mũno makĩria Kĩnuthia nĩ gũtũharĩria riboti ĩyo nĩ wega mũno makĩria mũrathiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ reke tũikĩrie oro hanini no ndũgathenge mĩtambo-inĩ tũracokereria na riboti makĩria kahinda gatarĩ kũraya. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanĩre nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kuma 1 nginya 6. Ikira mũigana wa beti yaku kuma 50 tu wehotanĩre nginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke mũhari mĩekene ya gũtuĩka mũhotani. Hihinya *675# uthake o rĩu. Mũndũ utakinyĩtie mĩaka 18 ndagathake. Thaka na ũigĩrĩrĩki. Itangatho rĩrĩ nĩ rĩhĩtũkie nĩ BCLB. This March, hold on tight. Where are we going? Our destination is the cosmic planet of entertainment. Welcome to the jungle! And it all comes at no extra cost. Recharge your subscription today. Open the door to a whole new world of kids' cartoons, live sports, thrilling movies. I'm the bad man. Game's on. Music, riveting documentaries, reality shows, sizzling local drama series, Alicia, and telenovelas. If you're in love with entertainment, sit back, relax, and recharge your subscription today and enjoy more world-class entertainment for the entire family anywhere, anytime. Star Times. Enjoy digital life. Mũrumo wa kĩgoco nĩ cama wa karingaringa ndarama ona ciĩgamba ũka inyuothe tũgoce Jehova thĩinĩ wa ũnene wake na ũthamaki wake. Nĩ o mũthenya wa gatano cia thaa 4 cia ũtukũ nginyagia thaa 7 cia ũtukũ
na kiumia cianda thaa 1 cia mĩaraho nginyagia thaa 9 cia hwaĩ-inĩ. Kũhĩtũkĩra Jesu, rekei tũthiĩ na mbere kũnengera Jehova igongona rĩa kĩgoco. Gũkũ gwa Kameme TV, mũthegi wa rũrĩrĩ. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Nĩ ngatho mũno makĩria nĩ gũthiĩ na mbere kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Na rĩu atongoria a ndini ya Gĩithĩramu, atongoria a ndini ya Gĩkristiano na ateteri ya ihoto cia o mũndũ mwena wa gĩcũa-inĩ nĩ manyitanĩire na mũingĩ wa kaunti ya Mombatha gũtabania mũrũrũngano wa thayũ wa kũregana na wĩyathi wa ngwatanĩro cia andũ a hũra ũmwe. Moigĩte ũndũ ũyũ nĩ mũgarũ na wendi na rĩathani rĩa Ngai, makihinyĩrĩria thirikari kũregana na ũndũ ũyũ kaimana, na oho mahoya thirikari gũteithĩrĩria kũhonokia arĩa marĩkĩtie kũingĩrĩra mĩtugo ĩno. Ndeguo wa Gathũngũ nĩarũmanĩrĩire na riboti ĩno, na ĩno nĩyo riboti ĩrĩa atũharĩirie. Mũrũrũngano ũyũ ũtabanirio thutha wa mahoya ma o gatano mathaa-inĩ ma thaa 7 kuma mĩthigiti-inĩ ngũrani, kũrĩa mũingĩ na atongoria a ndini ngũrani cia Gĩithĩramu na Gĩkristo kaunti-inĩ ya Mombatha manyitanĩire na kũrũrũngana barabara-inĩ nginyagia kĩharo-inĩ gĩa Kadaboi taũni-inĩ ya Mombatha. Mwaria thutha wa mwaria matongoretio nĩ Salim Karama nĩ monanirie morũrũ mao magũkũmithia itua rĩa igoti ikaru gwĩtĩkĩria wĩyathi wa ngwatanĩro cia hũra ũmwe gũkũ bũrũri-inĩ, makihinyĩrĩria mũtongoria wa bũrũri William Ruto kuregana na itua rĩrĩ kaimana. Sisi kama wananchi tunamwambia alikemee na ukali zaidi na kushinikiza hoja iliyopelekwa bungeni ya kuweka sheria za kuweka hukumu za hawa mashoga ziwekwe ni sheria ambazo ni kali. Atongoria aya nĩ matarĩirie wĩyathi ũyũ wa andũ a hũra ũmwe nĩ mũgarũ na rĩathani rĩa Ngai, na ũndũ ũyũ no ũreherere bũrũri kĩng'ũki na ihera kuma kũrĩ Ngai. LGBTQ, na mara kwa mara tunasema ya kwamba ikiwa ni njaa, ikiwa ni ufadhili wa nchi za kimagharibi, hatuzitaki tena. Tufe na njaa yetu, lakini tusife na harka ya Mwenyezi Mungu ama adhabu ya Mwenyezi Mungu. Makiaria na mugambo umwe, atongoria aya nĩ maugĩte nĩ megũthiĩ na mbere na kũgitĩra mĩtugo na ũndũire wa andũ a Kenya, makiuga mabũrũri ma Rũraya marenda gũthing'ĩrĩria mabũrũri ma Afrika gũkobia na kuhĩmbĩria ũndũire wao. Hakuna dini katika hii dunia inayomwabudu Mwenyezi Mungu ambao inakubaliana na mambo ya homosexuality. Hakuna mila yoyote ya Kiafrika inayokubali mambo ya mwanamume kumwoa mwanamume mwenzie wala mwanamke kumwoa mwanamke mwenzie. Hili ni jambo ambalo limekuja na hasara kubwa sana kwetu sisi wa Kenya, na tunalipinga. Tunasema no LGBTQ. Makiria nao mutongoria wa dini ya Gĩithĩramu Sheikh Zudain Ahmed nĩorĩtie thirikari iteithĩrĩrie arĩa marikĩte mũtugo-inĩ ũyũ nĩguo kũmahonokia na njĩra ya kũrũngĩrĩria mĩtugo. Kabla ya kumlani tumuelezee, tumfundishe. Kwa hiyo kuweko na kitengo cha watu ambao kwamba watakuwa ni counseling special. Hata serikali ikiweza kuunda jopo ambalo kwamba litalipwa kuwasaidia kama linavyosaidia watu wa rehab wa drugs, wasaidiwe na watu. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, rĩtwa rĩakwa nĩ Ndegwa wa Gathũngũ. Na gũtwarithio na mbere kwa waki wa mabarabara rungu rwa mũbango wa nyorosha barabara mashinani kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ ũndũ ũrehete gĩkeno kũrĩ arĩmi a mũcere mwena wa Mwea, amu mĩhang'o ya ũkui nĩ ĩhũthĩte. Arĩ tabarĩra ĩno kilomita 500 cia barabara nĩcio itanyĩtwo gũthondekwo na gũkinyĩria rĩu kilomita 225 nĩ irĩkĩte, ũndũ ũrĩa ũhotithĩtie arĩmi a mũcere kumĩria magetha mao nginyagia thoko-inĩ.
rungu rwa tabarĩra ya nyorosha barabara mashinani kaunti-inĩ ya Kirinyaga, tabarĩra ĩrĩa ĩtanyĩtwo gũkinyanĩria gũthondekwo kwa barabara kilomita 500 nĩ ũndũ wĩharĩirwo nĩ aikari, makĩria arĩmi a mũcere arĩa hau kabere marakoragwo na moritũ kuumĩria magetha mao kumana na gũthũka gwa barabara ici. Kũringana na minista wa barabara thirikari-inĩ ya kaunti Gerard Migwi, kilomita 225 cia barabara nĩ irĩkĩtie gũthondekwo, kũrĩa kilomita 105 nĩ cirĩkĩtie gwĩkĩrwo maramu na iria ingĩ no iraigananio mũbango-inĩ wa gũtigĩrĩra mĩhang'o ya ũkui nĩ yahũtha, magĩtanya kũrĩkĩrĩria mbere ya mweri ũkĩte. Program ĩno ĩmu yayo nĩ gũthondeka barabara nĩgetha andũ aitũ makorwo mena barabara which are all weather roads, go facilitate kana guteithĩrĩria miumĩrĩre ya andũ na produce ya mũgũnda kuma kũrĩa mashinani gũka thoko citũ. Ũyũ nĩ ũndũ aikari a matũra maya makenereire, makiuga thogora wa ũrĩmi nĩ ũgũcoka thĩ, amu thogora wa kumĩria magetha mĩgũnda-inĩ yao nginyagia thoko-inĩ nĩ ũkũnyiha. Twanerirwo matukũ maingĩ na tukona mũthenya hĩndĩ ya kinya gũtirĩ ũndũ weko, no rĩu twina gĩkeno mũno nĩ ũndũ wa gavana witũ. Mwena-inĩ wake MCA wa Karĩti Gerard Makimi augĩte ciĩranĩro iria thirikari yenanĩire hĩndĩ ya kambĩini nĩ ciambĩrĩirie kũhingio, kuona barabara ici itiagerekaga na makĩria hĩndĩ ya mbura. Nĩ tũnyitanĩire nĩ ũndũ wa gũthondeka itũra rĩrĩ barabara ciagĩre, andũ aya nĩ arĩmi mationaga kũndũ gwa kumĩrĩria irio ciao, na rĩu nĩ kahinda kega tondũ rĩu barabara nĩ ũhoro wa manĩ kwagĩra. Aikari nĩ matũgĩrĩtie wĩra wa gavana wa igũrũ na makĩria harĩ waki wa barabara ici, makiuga nĩ ahingĩtie ciĩranĩro ciake. Ndĩmahete marori maya mweri mũgima. Okorwo marenda kũruta wĩra thikũ 7 kwa wiki kana nĩ makũruta mũthenya no tukũ, ithuĩ wĩra witũ nĩ kũ make sure marori maya nĩ marathondekwo mena maguta na spare parts nĩguo wĩra ũthiĩ na mbere. Thirikari ya kaunti kũgerera gavana Anne Waigũrũ nĩyo yaheanire marori maya, o ũndũ ũmwe na maragita nĩguo gũtigĩrĩra barabara ici nĩ ciarĩka ihinda-inĩ rĩa mweri ũmwe na kũgacĩrithia mĩhang'o ya ũkui. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Kĩnuthia wa Njoroge. Na rĩu reke tũthiĩ nginya kaunti-inĩ ya Laikipia na kumana na ũkunderu wa mĩeke ya mawĩra mwena wa Nyahururu kaunti-inĩ ĩyo ya Laikipia, namba nene ya mbeũ njĩthĩ nĩ maingĩrĩire wĩra wa gũtwarithia tuk-tuk, wĩra ũrĩa marauga atĩ ũrĩ na umithio mũnene kũrĩ o. Arĩa marĩtie na mwandĩki witũ mwena ũcio Francis Wawĩra maugĩte thirikari nĩ ĩbatiĩ kũgĩa na mĩtaratara mĩrũmu ya kũhũra wĩra ũyũ njeki na njĩra itiganĩte nĩguo kũgacĩrithia makĩria. Rũhonge rwa ũkui wa bodaboda gũkũ bũrũri-inĩ rũkoretwo rwandĩkĩte mamirioni ma mbeũ njĩthĩ arĩa kaingĩ maremagwo nĩ gũtwarithia na mbere gĩthomo kĩao. Sekta ĩngĩ thĩinĩ wa ũkui ũyũ nĩ ũkui wa tuk-tuk ũrĩa wandĩkĩte gĩcunjĩ kĩnene kĩa mbeũ njĩthĩ icigo-inĩ itiganĩte bũrũri-inĩ. Mwena wa Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ kũmwe gwa kũrĩa mbeũ njĩthĩ marikĩte na gũtherema wĩra-inĩ ũyũ, na arĩa tũraranĩria nao maroiga wĩra ũyũ nĩ ũkĩrĩte mawĩra mangĩ ma wabici. Ũũ atĩ ona customer nĩ macienda mũno nĩ tondũ andũ atatũ moka ũgatwara. Ũũ atĩ gagĩtũteithia nĩ tondũ wa gũkĩrera, wona mũtu wa mũthenya ũcio ũgacokeria Ngai ngatho. Dennis Wainaina ũmwe wa akui ya tuk-tuk aroiga oro mũthenya ndagaga kũinũkia ciringi 2,000, na ũguo nĩ kuuga atĩ oro mweri akoragwo aigĩire mũthithũ wa mbeca itanyihĩire ciringi 60,000, rũgano ta rũrĩa rũratarĩrio nĩ arunake. Niko na tuk-tuk yangu moja, nikimaliza kulipa hiyo loan yenye niko nayo kidogo, imebaki kitu 40,000, nitanunua tuk-tuk ingine ndio niendelee kufanya vitu vingi. Nyahururu tũtiarĩ na tuk-tuk, no nĩciokire na tũgĩtiria challenge iria ciarĩ ng'eni na nginya makĩingĩra na magĩtĩkĩra. So rĩu nĩ tũkĩkenaga nĩ tondũ wa gũkĩrĩa na kũnyua na kũrera na gwĩka maũndũ mangĩ maingĩ, tondũ rĩu ĩno nĩ obici itũ
riu ne tumitamburite ati hatiro ndungi tungika turokaga haha. Anthony Mwaura homo wa thondekia tukutuku ici hindi ire ciathuka aroiga ni agegetio ni uria anake anini merutanĩire na kuruta wĩra ũyũ, agĩtarĩria atĩ ũingĩ wa tukutuku ici gũkũ Nyahururu ni utumĩte aingĩ mathome kothi ya kuitura. Watu wenye tunafanya kazi nao, the clients, huwa nawaambia spare mzuri ni the genuine part yenye tunawaonyesha, hiyo ndo the best of it. Ahũthĩri a tukutuku ici maroiga ũkui ũyũ nĩ ũmateithĩtie amu ndũngĩringithania tukutuku na bodaboda iria mũndũ athiaga akĩhũragwo nĩ heho na kurĩrwo. Anapenda tuktuk juu wanalipisha poa, inajaa haraka, si kama matatu utashinda hapo ukiwa umegojea watu 12 wajae, tunabeba watu 5. Alafu inakuwa like hata ukiwa hapa ndani kuna hewa poa like msukumani. Kiria kimahatĩrĩirie mũno makĩria nĩ kwambatĩra gwa thogora wa betũro, ũndũ ũrĩa mangĩenda mathaitĩrwo nĩguo kũgacĩrithia. Ilikuwa mbao, sasa ni 30. Natuguza. Juu tulikuwa tumezoea 20, sasa unaona ni 30. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia, ni njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra. Na riboti hiyo ya Francis Mwangi wa Wawĩra niyo ĩgũtũtirihĩra mohoro maitũ kwa ihinda rĩrĩ. No ĩtĩkĩra tũcemanie o rĩngĩ wona ciahanda thaa 3 nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ na njĩra ndikandĩkĩru. Mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko auma Nyambura wa Wamusha. Rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege, thiĩ na mbere gũcagũra ceceni ya Kameme TV. Kameme TV, muthegi wa rũrĩrĩ. Looking for quality tuition for your child? Mwalimu Plus Online Tuition offers an interactive learning experience. Grade 1 to Class 8 learners are taught by expert teachers live on video. For only 120 Kenya shillings per class, your child gets to experience the best online education. Don't be left behind. Download Mwalimu Plus